Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Last week Maina Njenga nĩarĩ na mũcemanio kũrĩa Nyĩrĩ, na thĩinĩ wa mũcemanio ũcio maugire kana maugaga nĩ mũcemanio wa mahoya makĩrũgia mwaka, yarĩ date 31st 2025 last week, ĩgatũingĩ mweri ĩmwe. Thĩinĩ wa mũcemanio ũcio nĩmatakire Rigathĩ wa Gachagua na njĩra nene mũno, na Maina Njenga agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, kĩrauni gĩkũgwa nĩ ibati, naho makĩambia popularize William Ruto na Kithure Kindiki thĩinĩ wa Mount Kenya through mũcemanio ũcio. Rigathĩ Gachagua has responded to it, na kauga atĩrĩrĩ atĩ ICC kana igoti inene rĩa Hague, kũrĩa ICC kũrĩa Uhuru matwarĩtwo, mũndũ gwĩtwo Ruto, Joshua Lapsang, Muthaura na acio angĩ kũrĩa matwarĩtwo, atĩ matigũkira hingo ya gĩkundi aramĩta gang, hingo ya gang kana gĩkundi kĩrĩa gĩeka maũndũ magararĩte human rights kĩracokio thĩinĩ wa Mount Kenya kĩ sponsored nĩ thirikari. Akongerera kauga atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ hingo thirikari ĩngĩ sponsor gĩkundi ta gĩkĩ kana gang ta ĩno njĩkĩre mũkana atĩ meka ũndũ wa matwara borithi makauga aya nĩ andũ a thirikari, koguo matingĩoerwo ikinya nĩ borithi kana thigari. Rigathĩ wa Gachagua agateterithia akauga atĩrĩrĩ atĩ Mĩcũki atũmĩrire mĩaka o hakuhĩ 3 kũrũa na gĩkundi gĩkĩ gĩkĩrĩre mũkana, in quote, reke ndĩgĩte mũngiki, atĩ Mĩcũki oire mĩaka ĩigana ũna kũrũa na ng'ang'i ĩno, in quote, mũngiki. So akoria nĩkĩ thirikari ĩrenda gũcokia gĩkundi gĩkĩ, nĩkĩ mara sponsor mũndũ wanakuruhanio na gĩkundi gĩkĩ? Guys, Ruto messed with a wrong person. Gachagua kĩaria na gavana wa na by the way na gavana bado gavana wa Nyĩrĩ nĩarĩtie Mutahi Kahiga akauga macio matiarĩ mahoya, haiko maombi ya makĩaria. The ICC should not wait until crimes against humanity have been committed. This gang is known to have committed crimes against humanity. Now, with the sponsorship of government, they have come back. Same gang leader ametafutwa na serikali na ameletwa hapa to force the people of this region to accept the president and his deputy. It took the late John Michoke 4 years to deal with that criminal gang. Years later, history is repeating itself. Watu wakienda polisi wanasema sisi hatuna kitu tunaweza fanya, tumeambiwa na deputy president, hao watu wanafanya kazi ya serikali, tunafanya kazi na hawa. Na tungienda kuga tuli haha ithuĩ tũrĩa twanyĩrĩ tũtikoherwo nĩ Maina wake, nĩtũmũĩ mũthiĩre na mũgende na tũtirĩtukanio. Ũcio nĩ Rigathĩ wa Gachagua akĩaria na rĩrĩa mũthenya wa Sunday kũrĩa Nyĩrĩ mena governor wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga. Guys, igwa mahoya macio matwarirwo kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, I remember I spoke na ndaririe na ngiuga atĩrĩrĩ, that was wrong card ĩrĩa yarutirwo nĩ thirikari kana atongoria a bũrũri gwetha Maina Njenga gũka gũpopularize thirikari thĩinĩ wa Mount Kenya region. I told you it was one of the worst card ever. Nĩ kandi ĩrĩa yarĩ njũru biũ. Number one nĩkĩ? Because of his past. Angĩkorwo past yake yarĩ njega ingĩkwa fiti, but because of his past na maũndũ marĩa anakuruhanio namo, tuge maũndũ mau mũngĩkĩ anakuruhanio namo hau mbere, that was the wrong move by the government. Rikana nĩmageretie indo nyingĩ cigĩbĩraga, makĩgeria thayũ caravan ya Martin wa Janet, it failed. Magĩũka makĩgeria ũhoro wa rĩu Maina Njenga, it has failed terribly. Nĩmageretie maũndũ mangĩ maingĩ
kupopularize Kithure Kindiki in Mount Kenya region, but it failed terribly. But the moment they came with this kindu gigwitwo mahoya through Maina Njenga, kuna kitu hapo kirarĩrĩrio na nĩ kĩndũ kĩna ũritũ mũingĩ mũno. Na Gachagua kauga atĩrĩrĩ, they cannot allow ino gangi kana that gang atĩ ĩgasponsor nĩ thirikari yũke thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Andũ a Mount Kenya region no merethere, a lot of things happened, na hingo ya mũndũ gwĩtwo Michuki, nĩ tuge anake aingĩ, hingo ya Kibaki anake aingĩ mũno nĩ moragirwo igetha Mũngiki ũkaininwo by then, tondũ nĩ wakĩtete mizizi tuge Gĩkoni Kambĩ gũtuĩkaga mathiaga gwĩtia mbia, tene security, maũndũ maingĩ mũno nĩ mekĩkaga. You couldn't do anything ũtekũ involve Mũngiki by then, ndũngĩkire ũndũ ũtekũma involve, yeah, gũtirĩ ũndũ ũngĩekire ũtekũmarĩha, gũtirĩ ũndũ ũngĩekire ũtekũmarĩha. So a lot of things happened, afu thutha mũtheri maumĩrĩra anake aingĩ nĩ makuire na njĩra nene mũno, tondũ ngangi ĩyo nĩ anyitĩte thing'a thĩinĩ wa Mount Kenya region. So from my point of view, higwa kadi ya Maina Njenga ĩrokire, that was one of the worst card ever. Nĩ kadi we ĩronania yarĩ na ũritũ mũnene mũno, na nĩ kadi we kwĩko nĩ kũhũranwo nayo Gachagua na his followers itungati mekũrĩmana nayo wega piũ, na nĩ arĩa marehire kadi ĩyo. Nĩ kadi I don't know how they brought that card, to nĩ kadi ĩkũmarĩma mũno. That was own goal, ladies and gentlemen. Gachagua is one of person ũrĩa Ruto arerirĩria kaba agĩre nake thĩinĩ wa thirikari yake. He is a man on a mission, and he is a man ũraria akaigwĩka. He is a man ũrĩa ũtarĩ na guoya. You cannot compare Kithure Kindiki na Rigathi wa Gachagua. You can't compare the two. Gachagua nĩ mũndũ kana nĩ ta influencer, nĩ ahota ku influence andũ, but Kithure Kindiki bado ndayakinya hau haku influence andũ. Kithure Kindiki is a politician, but ndarĩ arakinya hau. But Rigathi Gachagua is a man, na mũndũ Ruto arerirĩria kaba agĩre nake thĩinĩ wa kambĩ yake. Ũhoro wa kwandĩkĩra ICC marũa nĩ ũhoro ũrokwa kahahũra thirikari mũno mũno, tondũ aingĩ ao manĩkora hau, na kũrĩ ICC ti kwega. Ũcio nĩ ũkorwo wĩ mũritũ mũno, use a lot of money and so on and so forth. So that's how things are, ladies and gentlemen. No nyende mũnjarĩkie maoni manyu thĩinĩ wa comment section, mũnjĩre ũhoro wa Gachagua kũrĩ ũhoro wa ngangi ĩno, ũhoro wa Maina Njenga, kadi ya Maina Njenga. No nyende mũnjĩre atĩrĩrĩ, inyuĩ mwamĩonire atĩa, na nĩ kadi ĩkambĩrĩranĩtwo nayo na njĩra nene mũno, and was it on goal by the government? Was it on goal by the government? Kĩu nĩkĩo kĩrĩa ndĩroria, tondũ Gachagua nĩ arĩrĩirie. Anyway guys, it is what it is. Na ndamũragia na gĩtũ kĩnene mũno, mũsubscribe thĩinĩ wa channel ya Kikuyu Podcast. Gũkũ nĩ kũndũ mũrehagĩra ndeto ciothe iria cira trend, maũndũ mothe marĩa mara trend ndĩmũrehagĩra gũkũ thĩinĩ wa Kikuyu Podcast. Ngai wa matu-inĩ amũrathime. Guys, it is what it is. Thank you so much. God bless you.